Atongoria matiganĩte a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ mathiĩte na mbere na kwendia Raila Amolo Odinga kũrĩ aikari a mĩena ĩtiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra nĩona kura cia gũkamũhotithia kũingĩra thingira-inĩ wa iregi thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi nĩ atongoretie mĩhang'o ya kũhingũra wabici njerũ ya ngwatanĩro ĩyo taũni-inĩ ya Nanyuki, ikinya rĩrĩa augĩte rĩgũteithĩrĩria harĩ kũbanga kambĩini cia kwendia Raila o hamwe na gũkũria ngumo ya ngwatanĩro ĩyo mwena ũcio. Ihinda-inĩ o rĩu nake mũnini wake John Mwaniki atongoretie mũcemanio wa kĩama kĩa Ushindi kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa marĩrĩirie mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa makũhũthĩra nĩguo kũhungura matũra matiganĩte makĩendia Raila itemi-inĩ rĩa kwandandũra gĩkabu gĩa kura ciake. So we're very, very happy also to be meeting here at Azimio Center in Nanyuki. Testimony to the work that is going on to make sure that Azimio candidates are the ones who are winning right across the various seats. Agenda ĩrĩa Raila arĩ nayo kũrĩ andũ a Mount Kenya na in particular andũ a Kirinyaga nĩ agenda ĩrereweka na atongoria me haha magũthiĩ kũrĩa ward-inĩ nginya polling station magĩtaragĩria mũikia raia wega atĩ wathura Raila ũũ nĩguo agũteithia mũndũ wa Mount Kenya, and in particular konta Babacare kuga gũtirĩ hĩndĩ rĩu tũrĩkorwo na mũndũ athiĩ thibitarĩ anga nĩ anyitirwo nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia kũrĩha thibitarĩ, kana hihi mwĩrĩ nĩ ũhingĩrĩirio.